Faruthi TV, wega umaga na muciĩ. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga, o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na ya kũle dockside na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Thutha wa ihinda rĩa mwaka mũgima rĩa kũhurũka rĩu, Hekalu Properties Limited nĩ tũkũmathĩire rĩngĩ. Tũrakũrugũrĩria itũra rĩa riri rĩtarĩ na goro o gũkũ Konza. Karibu thĩinĩ wa Zion City Konza. No ndagĩka 45 kuma JKIA, ithaa rĩmwe kuma Nairobi CBD na ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Broti ni cia 50 by 100 na turakwenderia thogora wa 690 cash na 750 na installment. Igĩrĩra deposit ya ciringi 100 icio ingĩũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na ndũkariganĩrwo. Thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed. Gũtirĩ kũiguĩka na thogora ũngĩ ta ũyũ Konza ũrĩ ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Tuhũrĩre thimũ rĩu wĩgwatĩre gaburoti ka raithi Konza. Namba nĩ 0798 008 008. Warie na Faruthi 0706 002338. Warie na Alfred ũrĩa nĩwe CEO. Zion City Konza, itũra rĩa riri rĩrĩa ũrareherwo nĩ Hekalu Properties Limited. Ũkai tũigithie Konza tũtonge hamwe. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe.
Hallelujah. Newega Ngai, newega gaturume ka uthingu. Muthamaki wa riri wa guteo na gwikirirwo ni twakugatha na twagoca ritwa riaku nginya ni gukorwo gwaku gukora hamwe na ithui thiini wa mitambo ya hwaini wa umuthi kana miaraho ya umuthi kana rucini rwa umuthi kana utuku wa umuthi kuria guothe mundu ari ni twakwira ni thengio gaturume ka uthingu na ni twerekereria na kuri we muthamaki wa riri we utari wa noga ni gwitwo Jehova riria twana kwihia wana tuigwira tha riria twanora njira-ini ciaku wana tucokereria na wendo na riria Ngai twanagwa mutandio koini wa gikuo wana tuthara no gatutheria no gatuthambia Jehova gutiri ungiringithanio nawe gaturume ka uthingu riria twi ndumaine wana twika utheri riria Jehova tugwite ni utukiragia na riria Jehova turigitwo ni uria tugwika ni ukoragwo na kiambiriria kero muthinjiri uritha riria thu ciagomana ni tondu witu muthinjiri uritha ukaga ukara metha mbere ya mbere ya Jehova nigetha wigocithie nigetha irute wira wa uria utwikagira uguo niguo tarie gaturume ka uthingu we uragia mbura Jehova ti tondu wi nyotore kana ukameria kimera Jehova ti tondu wi hunie no wikagwo uguo ni tondu wa andu aku gaturume ka uthingu na riu twerekereria kigongona-ini gike mwathani na rikorwo atuhuthira ta indo ciaku cia wira na cio ngoro cia andu aku cikinyirie utugi waku ndukareke tuge no ta ukuitwo Jehova na uhigiriku witu wa maundu mwathani no ugurio umanaga na kuri we ugurio uria kwä roho mutheru Jehova niguo twetia gaturume ka uthingu na mamaroho maria matumaga mundu ndakanyite ndaga concentrate mwathani Jehova akarehe githagathago gucungana kurwo ni hinya mwathani ndaguthaitha Ngai umehererie na nigetha ukorwo hamwe na ithuĩ no twarane hamwe na ithuĩ ni tondu wi muthingu na rĩo rĩtwa rĩaku rĩtĩke igũrũ ritũ Ngai o we watũtemeire njĩra ĩno mwathani kĩmera kĩhetũku na nĩ tuoka kũingĩra part 2 ya message ĩno Ngai na nigetha tũthiĩ na mbere na nigetha tũhingũre andũ aku maitho Jehova na nigetha magũtaũkwo wĩgĩre na njĩra na wĩgocithie nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire twehothana kuri we tuhuthire ta indo ciaku cia wira na ni thiini wa Kristo Jesu mwathani witu na wa roho mutheru wa Ngai nikio twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. And amen. Amen. Wow, thank you so much. Murori wa Fanuthi wa Thayo TV haria hothe ratwa mukirori wi Kenya na kuria jawa bururi ngiaria horo wa nja bururi ni Africa diaspora kuria Middle East ona kuria Beirut tukamugeithia inyuothe amen na ngeithi cia wendo wa Kristo amen na andu akuria Beirut ni njui kora twika ito imwe ciehithete ku cia Hamas mwiyumia piu bethe ku ni kuri gikuo kingi muno Beirut kwira gikuo kingi muno
mathire gwetha uboco wao muthenya. Yeah, it's part of Middle East actually. Koguo mugie na thayu na njui maundu manyu Ngai no akumarora. That's true. Thiku ici turario horo wa Ngai ti thirikari. Ngai no akumarora. Ngai no akumarora. Kia bata muno ni Ngai amugitire. Amen. Yes. To God be the glory. Ukoretwo hana atia? Ngoretwo ndi mwega muno na ngagitia Ngai ni tondu wa kumana ria twiriganite. Tukoretwo na ihinda riega muno kanitha-ini. Ira ndiathie kundu gwitagwo kundu kuraihu muno. Na o wiki ino no njerete kundu gwitagwo Jopa. Oh. Jopa. Haya. Na ngagithi kuhoera migunda igana ona ya ria ithe witu na ria ithe witu. Wow, okay. Na ngagicokeria Ngai ngatho ni tondu wa wihokeku wake. Na ngwicio na ngikuhure ngigwetha na thimu no ni menyaga ukorwo wi busy. Ndaco ngira ndagwetha ndirakwaga. Ngwe niguo kuratukire. Niguo kuratukire. Na ngagitia Ngai ni tondu wa wihokeku wake. Andu acio othe Ngai amarathime. Na no ageithio ni Apostle Lamba na nyuki wa CFF. Aria twari nao kuria all about Jesus. Aria turehoka moke next week kuria gwitu Gitengera. Jeshi ciothe borithi ciothe. Ni tugukona na crusade kuma Thursday nginya muthenya wa Sunday. Wow. Na ni akogeithia muno. Ndagitheka muno. Yes. Reke ngikuire ira ndinakĩhota gũkwĩra Happy International Men's Day. Oh, okay. Niĩ nĩ nderirwo nĩ Wangarũia. Wow. Wow. You're very lucky. Yeah, I'm very lucky. Very lucky. Ini ona ndamemenya ũmũthĩ na ĩrokire thaa cigana? Akwĩra thaa cigana? Arĩa maingĩ nĩ arĩa matanero. Aranjĩrĩire kĩroto-inĩ rĩu. Ajereire kiroto-ini anyway kuri marerirwo tuko kuri mekwiragwo muthi nyamu cia rume itikagirirwo muno itire impact no cia orwaga kana ucererwo ndukamake Ngai witu ri no agithio ni Gladys Maina arari guku ndagithika arari guku na sani yake na marakicoka mwena wa America na Ngai ni njuri marakinyire na thayo ni maranyandikire ni makinya ni ajira na atuona arari guku no ndi mutetere andu abatara kumutetera tigera ndeto icio hau fatani ati arari guku bas tigera hau sawa ndageitheka Gladys Maina kana utetera ore kwareba ndageitheka kuri andu tangota utetera riu he maundu kuma thirikari ya ikara ore ikaria riu thiko ici gutie muguteteri muno andu ingi no ore mundu kumutetera ona he andu mararia maundu kono muri cio gota kumutetera na Beth wa US arĩ guku na twakire nake kanitha-ini Ngai akimarathime andu aria othe nja wa bururi mugite guku bururi-ini na twari na inyue Ngai akimarathime na mwike maundu mega ni njui mageragia gu condense mathaa nigetha mahote ku meet the needs na magakorwo matakota Beatrice kujirite tugutungana nake kwa barothi ndieka ni akinyite Beatrice uriko Beatrice uri mwitu wa kuria US Beatrice akojeza tugutungana nake guku no Beatrice ni maingihire to kuri twatumire kuria Seattle wa kuria Kamacharia kuri no cia Kamacharia mwita kuria Seattle na ni arokite guku bethe acoka oh wow ni kirathimo yes na twagitia Ngai na anu ya by the mundu akiaria haha akaugo imete ku by the ugicomment haha commentaga na kuria umite kuria andu makuhuthagia muno no umite no ko ikara Gitengera witonga no mya beziragia gwatheria Gitengera ni tigwathini ni gwitonga no ngiuria ateni na Benjamin mo Gitengera gwitonga that is it ugo no wega ukagweta ati we Mr. Verothi please I will explain no you don't have to explain ni sawa okay ndio kwa explain ni uko understand no ni sawa igirokie ginya hari orari ginya emergency igirokie ginya hari orari wehoke mwathani I wish ndarikia wira kwa thiku ici baruthi ndaruta wira gukira dio nikiro nya ndia hejo tukuna muthenya turire ndia komine ndagika 30 iyo yani you have no time or waruta wira ginya kwanja wendo rari ginya mumero gatuika temporary out of service itwari nawe ginya ngirwo nyambendia kuhunjia for 10 weeks 10 weeks etisio turi cio thiini wacio tigo kararira ndagitari no akihonirie Ngai bona besiva sana rendi akagirwa kore UK ni agikugeithia no Ngai akimurathime muno na Beatrice bona ngociria ngumukora guku tondu na ira ni agwethete muno no ndirakire hakuhi haya okay yeah
Very good. Really, Nandona Central Bank announces the release of new 50, 100, 200 and 500 banknotes. Jero. Rĩu icio ingĩ magakiuga ta ngiri gũgĩthiĩ na mbere na gũikara kuo nginya tendewe kĩrĩke, no nĩ ũkuona mbeca njerũ cia ciringi 50 igana 200 and 500. In case ũngĩcemania nacio ndũgakiuga nĩ fake. No barothi ici ingĩ citangĩikarĩte. Ona tiabatara gũikara mũno. President yo ũrĩa woka guona ũgana ciake ĩno. Kama mcokie ngiri ya tene. Nĩ yarĩ ya tene. Ngiri yo ndeika wamĩbunja ndĩathira na ihenya. Ndĩathiraga na ihenya. Na yarĩ na quality yayo. Gĩtũngũ kwĩrĩa kũrekererio rĩ, nĩ ikaraga. Haya. No reke tutige cira kũrĩa kwĩ Regina David. Reke macire na Gladys Maina na kũu. Tũkĩrĩkia ibada maũtwĩra ũrĩa matua. Barwe bale. Janet Samuel na Lizzie Nguna Grace Kelly na Grace Gladys Maina, Grace Wangari, Blessed Lucy, Sarandungu da Magi WW and Goge, Lucy Gashumi, Modoto Lucy Mbogwa, Nancy Mwai, Phyllis Mushiri, Karewa Jimmy, Modoto Sara Kafio, Sami Chef, Korea Enchula, Modoto Shiko Kafiria, Purity Kebuja, Jerry Boro, Mama Yao, Korea Muscat, Oman. Jackie Duncan, Jerry Sara Gift, Priscilla Jacobs, Maureen Modonieko kule Kampala. Yes, na Lydia Kagirira kule UK. Regina David, thank you. Na rĩngĩ yothe maroka nĩgetha tũkĩigwe kiugo na nĩ ũru mũno mũndũ aiguire kiugo kĩa last week agĩte gũkwa mũthĩ tũrĩkĩrĩrie tondũ he point cia bata mũno angĩmiss nĩguo angĩrwo nĩ tabarĩra ya ũmũthĩ koguo ko he mũndũ wonaga hĩndĩ ĩyo ngĩna ndarĩ kuo ũmũthĩ make sure no wamwetha na njĩra ciothe igwe kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndekũrĩha bill nĩgetha tũthiĩ rĩu marathon tũthiĩ marathon ndĩna ĩka 4 ciĩkũrĩa Nyandarua ndĩna ĩka 4 ciĩkũrĩa Nyandarua kũndũ gwĩtagwo All Kalau na icon wenda kũrĩma waru Nyandarua nĩ wenda kũrĩma kabici nĩ wendaga kũrĩma ng'ombe ũrĩmi wa ng'ombe nĩ wenda kũhanda hakenya mũkĩho mũno kaheagwo ng'ombe gĩtote oti no hande ngano by the way no hande beetroot by the way gwitũ kũrahingũrirwo kambuni Nyandarua ya gũthĩa beetroot igatuĩka cukari anda kũgũthĩa igwa rĩ ĩrĩa hau wana hagĩtoko na baya. That's good. Na indo nyingĩ ta icio nginya karati na indo ingĩ nyingĩ mũno irĩ magũkũrĩa Nyandarua ndĩna ĩka 4 na no ũgũre ĩka ĩmwe kana woe ciothe cinya nĩgetha ũheo discount njega. By the way ũngĩgũra ciothe 4 tũkũhe very crazy Christmas discount. Wow. Na tikuga atĩ no ũngĩgũra mũtikũhe discount no ũngĩgũra ciothe ũkwamũkĩra discount njega mũno makĩria. Kwa mũndũ wothe wĩciragia ku invest Nyandarua wagi wa mbura ndiĩ ndaũigua gũtũra kura kũndũ kũu koguo gũtũra ku evergreen ũngĩgĩbatara ĩka icio imwe ĩyo ĩmwe kana 4 rĩ ndũkĩnjarĩria kũhĩtũkĩra 0798 008 008 008 ndũcokorere mwega na ciena title and everything kĩndũ gĩothe gĩ sawa. Safe box nĩ ithandũkũ rĩho ithandũkũ rĩu ti mathandũkũ ta marĩa metagwo ma marũa aca rĩrĩ nĩ ithandũkũ rĩho rĩa cuma still rĩna cabi igĩrĩ na rĩna password thĩna wayo nĩ hau agwĩta password tondũ we wa mbere nĩ ũriganagĩrwo na ndigũgũtuĩra nĩ andũ aingĩ mũno manjĩtaga barothi rĩu rĩ in fact ndĩroigire atĩrĩrĩ mũndũ wothe tũrenderia safe nĩ ndĩkuaga password ĩrĩa twatiga twekĩra tondũ na 8% matiririkanaga password ũgwanjĩra atĩ ndikare barothi ndĩraconoka kũmũria password ndiũ nĩ kana kũmũndehera tarĩ gũcera ndĩmũria kanyamũ gaka kaũparĩtagwo atĩa anjokia password reto wa ngũi ũrĩa wona haha rĩ rĩrĩa mũtwarire safe kũrĩa gwake mũciĩ ũrĩa wa receive ngĩmwe ndigomba gwĩkĩra password amba ũhũthĩre cabi mũigua mwĩ sawa rĩ no ngoka nĩgetha twĩkĩre password gathandũkũ kau nĩ kega mũno kũrĩ atumia tondũ atumia ndikuga nĩ marĩ gathĩna ga kũiga documents no mwĩtie birth certificate yaku ũrĩa kũrĩra ng'ania ndwarĩ birth we tũtioete no wanyita rĩu rĩ safe box no ho handũ harĩa ũngĩkorwo wĩ sure atĩ document yaku nĩ ũramenya harĩa ĩrĩ
tadu kulikana ndanate title ndanate logbook igere ngate birth certificate indo icio ciothe na passport ri nona wacikia hau uri koragwo ri sure nginya wira uraya indo ciaku ciana itikario ni mbia safe ndigira mai ndiheane mwaki kugo igwe ni korwo na kugia muihuro gukuo ni mbura ikondo menjeire no gutire mai mangingira thiini kugo haria kunyitirwo indo ciaku ciothe igoko cia safe uhoro cio ngweci Dr. Njoroge wa Muoroto FM ni athikiriria undu ucio. That is it. Tondu no myani hindi arenda kuhikania. Ndagate marriage akwa singu makamwana kio ya gure safe abe gure safe ya kuingira mbete na kiria Dr. Njoroge certificate ni kana kiria ni bia marriage certificate ni kana rio ni bia aya ruri ungenda save icio ri thaisi twina save ya 46 kgs twina ya 55 kgs 60 kgs 65 kgs 80 kgs 70 kgs 120 kgs kwena save cia muigana wothe ciumaga bei tofauti na nitwikaga delivery koguo ngeranĩria na ithuĩ save ĩyo gũgũkora nginya mũromo-inĩ wa gwaku na kĩhinda gĩkĩ gĩa mahinda maya ma thigũkũ kwambĩrĩria rĩu gũthiĩ na mbere actually kwambĩrĩria ũmũthĩ within Nairobi and its environs nginya Gĩtengera the part of Nairobi metropolitan ona Thika tura deliver free of charge. Wow, that's great. Koguo mũndũ wothe ũkũgũra kĩhinda gĩkĩ gĩa thigũkũ delivery ni free. Okay. Koguo no wega ũgĩbange na actually ona we ũretia wĩ kũraya we may consider you delivery ikorwo ĩ free. By the way mũndũ wothe ũkũgũra Christmas season delivery is free. Wow. That's great. Delivery is completely free. Waya namba ya thimu 0798 008 008 0798 008 Ndikiririe na kuria mwena wa Matu ndina broti igire cia hau cia handu barabara-ini ikomeire highway irendio 400 na deposit ni 50,000 ni igire peke yake cikomeire highway waima Matu is less than 20 minutes iriga-ini it's 1 minute from the other resort na deposit ni 50,000 koguo ngenda broti icio igire tokwaria nani ungigo demwe kana cieri aria nani kwetukira 0798 008 008 0798 008 ngirikia biu ndikiririe na twina muciĩ tũracerera ciana wĩtagwo Eroi Children's Home tarĩki 13 Dithemba family ya Barothi wa Thayo TV igakorwo igicera Eroi Children's Home 13th of December gwako ku muthenya wa Friday that's the day jam holiday Friday nĩguo tũgathiĩ kũu rĩu tũgathiĩ tũrĩanĩre na ciana icio tũmarugĩre rĩu nĩ ũkanyona na kabuti tũhũre nguo rĩu ukahũra nguo na ni ndoraga irio kana ciĩna cumbĩ rĩu na thĩna nĩ ũmwe he madam tu sponsite kũruga Asiri Caterers kũrĩa posta cabaci ciake ĩtagwo Miriam Alans maingĩ kũrĩa Facebook aroigire igongona rĩu ndekũrĩhio na nduru agoka gũtũrugĩra na andũ ake free of charge rĩu nĩ na kĩrĩa kĩramakia nĩ andũ magakorwo macerete mũthenya ũyũ tondũ cabaci ciake nona ũrĩa iko ihana rĩu mahota gũkarĩa mũninĩre ciana cia children's home rĩu koguo rĩ nĩ tũgagĩcera mũciĩ ũcio na nĩ tũrabatara ũkĩrũgame na Barothi wa Thayo TV family ĩno nĩgatũcerere ciana icio na namba ĩrĩa ũngĩrũgama nayo nĩ 0718 4433 0718 4433 no donate kĩrĩa gĩothe ũkwenda irio nyũmũ mĩtu ya ngano ya ngima nĩ ũndũ wa Januari mũcere cukari maguta ma kũrĩa diapers nguo na kĩrĩa gĩothe ũgĩbataranagia thĩinĩ wa Children's Home kũngĩkorwo wĩ kũraya na ndũrĩ na indo icio ciĩ no hote kurehe kindu kiu we wi guku no uke nakio we atangihota guka nakio no utume mbeca na sure you atini kuhota kurutithia wira uria kubagiriire koguo na be no uhuthire ya 0718 443333 nigetha u support undu ucio mweri 13 niko tugako tugithie koguo make sure you join us kana no to join us physically kana through virtually donation yako no metume either umirehe physically kana umetume virtually na Ngai nĩ ũkũrathima ũgĩkogo Beatrice ndo nĩ yakũgereria kũnjetha ngwĩci aigua mũgwetambia kũnjetha da kuona mũno Beatrice no wakũrĩa Sweden tiga Beatrice wa Sweden wa US haya yeah okay all right yes
tukire haha ega turikiririe muthenya wa last week twambiriirie undu twaragiriria na ikihutia ndoingi topic hiyo. Sure. So many people. Sure. Ndiakoria nginya my cousin, she is a victim. Nginya roka na rucio nega ona ndamahoera ha ona rucio ngatinda ngihoera andu acio. Ona kuhoera ngoro ciao ihone nguraro. So Faruti hinde ngene twari tukiuga I never knew it was the door of pain I was opening. Uria ndekaga ari wega ndioi ni murango ndahinguraga. Na tukirona maundu maingi muno Faruthi, na tukiona many are the victim. Aria mana manja wa bururi magicoka na kuria gucinonio ni andu igana mafutitwo mawira. We have more than 400 people makiria magana mana mekindu. Mundu okire guku Kenya atarioka no acoka akifutwo wira akirogamio wira na ugikorwo gutie na rucio rwake rwa guthi na mbere. No ndamenyaga niki kiramuria thiini wa muturire-ini wake. Na ndikio muthi ndienda turore maundu maiganona maria tungika nigetha tuhote tungika atia nigetha tuhote kuhinga murango uyu Faruthi, tondu nikuroneka he murango wahingukire, murango wa ruo. Na thiini wa Faruthi murango uyu ukihinguka ri ti andu aingi mamenyaga murango uyu ni urahinguka. Ucoka kumenya already ni utekire praise. Na niho njiraga andu othe nginya kuria wandikitwo wira Faruthi ti andu othe magirire kumenya kuria it is not their business. Very true. Na Faruthi ngwenda wambe tuthomere kiugo kimwe thiini wa ibuku ria 1 Thessalonians chapter 4 verse 11 there. Nigetha andu amwe makorwo makimenya kiria magirire gwika thiini wa muturire wao. Na ni andu a Ngai ni twagirire kwira nigetha Ngai atuteithie ngoro-ini citu. Tondu kiriro kiria kina andu aingi a Ngai na kuherithika na gucaya na maithori maria mena andu a Ngai mangiti mahitia mao. Faruthi una he mundu ina mwana na matiari mahitia make. Sure. Athirio gucerera murata oguo atoyo uria kothagathagitu. Athirio ngwataniro agethi maundu mothe kana akeherio mundu ni akumuhika ni akumuhikia. And then the pain came upon your life. Twathomire hindi ingi athamaki tukiona hindi ria ndungata ya Ngai Hezekia arwarire gugiuka andu mamuone to ni murwaru na marikie ni tondu waria akenire akimonia nyumba yake nginya tunyumba twa thiini ti andu othe meragwo uria wikaga. Ona andu angi magikugana mendaga gukuria nduri wona andu magikwira Faruthi ma iyo nguo uri ohana nawe utakumenya ukagwa icinguraga taki ndiraga thaa kenda njikaga ona iturura from there we ruturura no thucaku ituraga ciethaga murango uri igakunyitira tuthomere hau ndakwira thiini 1 Thessalonians kana Thessalonike wa mbere 4 kurutia 11 inya kurutia 11 roiga atiriri atiriri mwiririei gutura muturire wa uhoreri na muhangagire o maundu maria mamukonie na murutage wira wa moko manyu o ta uria twamwirire nigetha muturire wanyu wa o muthenya utume muheagwo gitio ni andu aria matari athirito yanyu na nigetha mutigatuike murigo kuri mundu ona uriku. Tuthomere na githungu tondu we no athomete ithwe wale mumu na muri wa magatheti ndio tuthomere ya githungu. All right. 1 Thessalonians nigetha mundu wa Ngai ohote kumenya kuma umuthi Faruthi tugiuka gutiri hari tondu andu macokere kihunjio kire kia mbere moke manyitithanie umuthi tondu umuthi twenda kuonia kihonia ni kihonia kiriko giki ingihota gwika nigetha hote kuhinga mirango eno yothe ndahingurire mirango ya ruo mirango ya maithori njui ni wega ndekaga na ni andu aingi macaite hani andu aingi mena ruo na maithori nginya ahunjia nginya andu othe tondu maweciragia ni wega ureka na ndio ndakwiria ti ahunjia othe meragwo njaga yaku ti ahunjia othe meragwo mathina maku he will take advantage of you. Bwana asifiwe sana. Uko muiturura nake akuiturura. Hallelujah. Uko muiturura. Wa muiturura na tuthomere kiyo kiyo githungu nigetha tuingire the context. Githwani roiga atiriri. Tena mjitahidi kutulia na kutenda shughuli zenu na kufanya kazi kwa mikono yenu wenyewe kama tulivyowaagiza ili mwenende kwa adabu mbele yao walio nje wala msiwe na haja ya kitu chochote. Lakini ndugu hatutaki msijue habari zao waliolala mauti msije mkahuzunika. Tusokelea githungu. Haya. And that ye study to be quiet and to do your own business and to work with your own hands as we commanded you.
that ye may walk honestly towards them that are without, and that ye may have lack of nothing. Na mea NIV yugete ate? Eh. Mind your own Business. na kiwa gete kia muthugu. Kiu ndio ndenda tanyite umuthi. Haya. Ya githungu NIV. Egukwira atiri because of this mind your own business. You mind your own business. Because the time you never you karega ko mind your own business. Ndio tutothagira kiugo giki tukecire tandu aria angi turateithia. Tukimera barothi just mind your own business. Mind your own business. No wega nigetha woneke we kinyaniru kona. Na nigetha wira waku tuike wira no tuike wa kirathimo no tuike nduri no shuke iguru ria maundu mothe na nigetha tho itikone murango wa gukinyira. You mind your own business. You mind your own business. Nigetha uhinge murango uyu waruo tondu ko mundu wa baba you minded your own business. No migetie ndothe makwendagira wega tie ndothe makogoshaga magothekaria makemenyaga no kufuta urafuto no ya kwenda makwiraga na mundu ni arathi kunene makemenyaga rucio weja ne maramenya uri ogwika iguru ria muturira waku ne maramenya the pain that will cause upon your life na tukiari uhoro wa murango uyu mane wega wire ngai mwathani uyu murango now I want to mind my own business faruthi nigetha gukinya haha ri nigetha witigithukani na bara faruthi kindu kia mbere ndungihota ku reverse your life maria mothe ugereire ndungihota kweheria ruo ru no wagereire faruthi angikoni kana no wageire na tikangari ne ka mundu angikoni kufuto wafutirwo wira no wafutirwo angikoni maithori wagereirio no wagereirio angikoni gutunywo indo ciaku no watunyirwo angikoni maithori kana korogwo ni tata guo ri ni akorogire mbona boke sifa sana angikoni kokoroga ni akorogire faruthi Nego na ndio ndio akora tia ndothe mundu wa ngai ha bibi akora you mind your own business in your life ili uclose this door nekuga faruthi hari hangine ndorire but now I'll mind my own business heka nyamura post hiyo ndio kana hiyo Facebook ine although yakwa ni yake akirwo ndie da America ni uko ndeithia America for muthi na ndiaro akaundu kaude ugatiri we need to understand about these things. Tondu kwa faruthi you minded your own business. Ndungiageire ruo. Ndungiageire kiha. Ndungiageire maithori. Na ndungiageire kigenyo. Na nikio ndenda kwaria horo wa igenyo ithana faruthi. Kigenyo umurango ria yaga ruo ruru ruothe ri ni kigenyo gia kuigirirwo ndutari weka na ndwekete. Kindu gitagwo character assassination. Na character assassination faruthi tiga umaidire your own business. He mutangathio mwe wari na studio etagwo faruthi wa thayu he andu akite itakomenya niku kiria kia mutaithirie ko overcome that challenges is to mind his own business no ajita bona boke sifa sana amen tiwe wewe witagwo Isaac ndio ndiye pejire to Isaac ndio horo wa faruthi hidio bare ni ari tohire na kiri ambia ko mind their own business no ne he matu atwite maruo ndigateithia mundu and now damwerie mind your own business faruthi where we are right now you mind your own business because the business was between you and God was not business between you and your friend and your relative na so hane o bibi atu ya thini wa Thessalonians nigita wira waku wa moko maku urathimu na woneke we perfect na woneke ukinyanire na nigetha andu nduriri makurutire wira matigana kuru na wrong impression or character assassination. Wrong impression, character assassination ni kuga atiriri no ahigirirwo kindu ndio ka faruthi ni onia mutumia rohiro miaka 36 na ni gushera kwa muratawe atigirwo mwana ari mwana ameria birigori gwatuika ni muratawe wa negera mwana ameria birigori nona mumetaga atia bano riu gwatuikire ni uyu okay kanene ka kihurukire no riu mwana huruka moko-ini mau ni ndagutigira mwana ndakwiroreke nguthuke grupu njoke ngiukari mwana we nake moko na wanje mwana ni akwene kuriro arira kugo ugukite gwakwa kunjuragira mwana na riko mbari wewe witu ni amaidete business yake hare mwe yanje yoga ate kone doi ndingemire nyumba na kone doi ndingiaceire na arata ruo ruria ndiragerera maithori tondu guka kindu gitagwo character assassination ni etumaga mundu arire negatuma mundu akorwo na ruo kuo kindu kia mbere faruthi nigetha hinge murango you mind your own business nekirito gukwira you mind your own business
Not mind your own business ni kuga atiriri muturire kuma muthiri ndamenya muturire ni wa I, me, myself. Tondu na ndatwarira Farothi thina wakwa ri Farothi no na mbere mauga ati one okay na ndire na uru na hunjia no ti ahunjia othe wiraga ne ana mbere ya Ngai makuneanaga mbere ya Ngai mena maundu maingi muno magwika ti arata othe wiraga ati neana kwanja ndukanere murata waku ndeithia mahoya wa mbere ma kihiko ma wira ma promotion na handu urathirwo wira-ini ndakwira mundu wa Ngai ukagwa gwitha thita tondu maturaga moragia ukagwa ri maturaga moragia ugacaya ri maturaga maragia ugacakaya ri thiini wa muturire waku maturaga moragia ati ni arenda kuhika kario we kario barangania kario family yangania nginya ririo kama irathiri mamenye ma ne prayer partner ndio ndio gwitu kanitha wachana na watu ambao wanajiita prayer partner mara kama tuweka financial partner mara tuweka prayer partner niki Farothi twaria ma by the way fata kunembia tabata gitu ika financial partner aragwitanira niki ena mathina mangwake ati nende akuhoera ni ndukana ni mundu ona muhunjia uri akwira ona pastor Ngaruya angikwenda akuhoera ri wita kama shamanio ora uri muramu arakira wamwira mathina ngo akwira ndi akuhoera acoka gaikara miaka 10 niguo arakwira ati niguo aramwira ati ha hena thina andu kiona thiana diary gucio no ingira ngari-ini yakwa Sakayo pastor Sakayo abanga diary ici ciothe mundu anjira prayer item ndemiandikaga hau ajokeria mahoya ni ndona nginya Gladys Maina uga ndi amuhoeire that's what you supposed to do mahoya ti show of Farothi ndiagiriye gutira ngikwenda ndi akuhoera he mwini uga atiriri ndirikayagira de hitho-ini njitikitie ati muthenya umwe mano ndirirugama hitho-ini ndina kirigiriro ati muthenya ni urakia njitikirwo theri-ini ati ndihoyagira ndiri-ini ti andu othe Farothi ha mind your own business ti andu othe meragwo ndirahika ti andu othe meragwo ndirahikania ti andu othe meragwo ndirima nja wa bururi ti andu othe meragwo ndiracoka guku Kenya ti andu othe meragwo mwana wakwa na graduation mwana moka graduation ni uguo mwana wako iga fairo haria aiga ta Farothi Farothi oire ciake akiga nyumba ndecio icio aragurira kiria thefu na ndio ndakwira mundu wa Ngai tondu ti andu othe Farothi makenagira kioneki giaku korwo mundu etagwo Joseph nie the brother ciake miora tata ndagacirite minora tata mbere na kioneki minora tata ndana rucio rwake minora tata ni maramwenda mwana wa nyina uria mendete muno tondu ma etie irio ni maramurehera nginya riria this brother I interpreted the dream your enemy makarogama oririo ka interpret your dream thiini wa muturire waku ti andu othe meragwo kiroto kiria urotete ti andu othe meragwo mwana waku ni arahika ti andu othe kwanja tata mewoiru muno no ti anyu ndeuga aria mari andu aria mari ndega ya mareci gutiri kindu kiuyu tata wa mundu gutiri kindu andu mewoiru tata wa mundu no ti aya we atata witu aria muri ha muri akirathimo no gutiri andu mewoiru tata kirathimo na kiria mendaga korwo mundu wa Ngai you minded your own business ndungituraga na ruo if you minded your own business according to the word of God in the book of 1 Thessalonians chapter 4 from verse 11 mathaici ndungina ruo thaici ndungihana mbirira uguo makuroraga makona wi mbirira wina ngari no ni mbirira wina nyumba no ni mbirira wina ciana no ni mbirira itihikaga ni thaka Farothi wacira cina ndonyiria mwendaga cina tukere cina kiria giothe arume mendaga no ihana mbirira gutie mundu ucihutagia no kune woi ndungituraga na ruo na ndungituraga na maithori na kindu kimwe Ngai arabundithirie akinjira angikoni ukenda gukinya destiny yaku mind your own business neno ni tumite andu ingi maremwo kuhinga murango wa mbere wa ruo ni ku mind your own business tondu Farothi wa igwa ndore maraugire no ukora ngoro wona ore maragwika ni ugukua ngoro wona ore maragucambia mona ore monuhire muturire waku ngoro yaku ni kurwara we wanarwara ngoro ti wacokire ke mind your own business
Korwo wa mindire another business. Uri andu marauga, uri andu mararia, uri andu mareka, uri andu kuri andu mena ironda cia ngoro. Tondu maramaindire other business yandu. Riu ri ndainuka ndithemba no nginya ngore fulana ya Kenyau ni ndathire murimo ndie ndeka undu nguinuka nyambia akiri kwanyu na kundu kuonereirwo ukuigira stage riu ndikainuka gwa ithe wa Kamau ona ko makoma kiukia ng'ombe kundu kwa gwitu na ndagatiga gutwika mami nacio makite ri ni ihinda ria uri akinyire acio matheremete baruthi ni mahinda nao makinyire baruthi gukona studio haha ri ni ihinda ria kuri akinyire kuo ndingikona ruo ndingikona kieha ndingikona maithori. I will accept myself no kuga I'm a fearfully and wonderfully made. Love yourself, acknowledge yourself. We ndio gohana tia kwirigithania na aria angi okorwo na matu maikarite o uga ni momera ma kunyitwo mohoro tondu ngai akumbire go because you are fearfully and wonderfully made. Okorwo biri ori ohana etekera mundu wa ngai to mind your own business because andu aingi mena shukari, andu aingi mena pressure, andu aingi mena ruo ni kwaga ku mind their own business. Na baga ku mind their own business meka kindu gitagwo copyright. Riu ndenda guikara gatabaruthi ngambia studio ngagura kamera ndamia ya half million ya ngiri 500 ndathi kugora oguo ngauga ndaro riu ngwambia ironda ongera oguo baruthi he mama muigite no anyita those things na ndo ndakwira mundu wa Ngai maundu manakinya haha hana umeraga mbere ya Ngai ugatiga kuromboria uria andu angi marauga ugatiga guthikiriria uria andu angi maragucambia rika mutumia uragwo ni thakame augire atia ni kuhinga matu uria muini wa rwimbo augire ati kuhinga matu ndikaigua andu aya nginya nge hawari na riko mundu wa Ngai waga gutara twana turia wina twetakiri ni twa nyamu tondu baruthi mangi menya uria nyendete twana mundu no gatio ni twandehere bwana bokesi masana that's my joy na ndo ndera mundu wa Ngai kindu kia mbere mundu wa Ngai ndukanetikire kwiruta nguo tondu giki nikio kianekira kironda warikia kwiruta nguo ukera mundu etagwo Gladys Maina hoithia muthuri wa korera nyingatire nake Gladys Maina the following day aroria kuri kiari no ona baruthi ona hamwe na hau mukathire iyo no tiwe ndaki you understand what the parables nigetha ndo ya Ngai mamenye na kuo nigetha hinge murango wa ruo you make your own business baruthi he maundu he ruo meragia we wika he weru geraga we wika he ruo geraga we wika utakwenda ndo aria ngimamenye ruo ruria uragera he ruo ruria na atia baruthi we kanitha na ex wako ule wagutigeire twana tutano na kapasta ugeuka nyuma yako patia your neighbor high five mwambie I love you eto yuko toko mugutharu ya kanitha ata he Kenya ongo na boy kanitha na ni udako ya mundu wa Ngai he kindu gikoragwo murango uyu na murango wa mbere kuhinga nigetha utigeruo ni kindu kitagwo mundu wa Ngai ku mind your own business. Faruthi thina uria twena guo haha ni twathire America but we might the other business angi mahikirio ni andu meku angi mena mwira mwega angi marihagwo mushara mwega angi mena document angi ni citizen angi ni mahegetwo twana ni support mara support ni thirikari. You don't know the source of your blessing and now you have come to a point ore go tukuna muthenya we rutaga nguo kuri andu othe we anekaga atakiri mundu kurumboyagia. There is no one care about your life. There is no one care kirio gera gwiraga andu makwendaga hindi marakuhuthira uru andu ume murimo andu wage gutwara andu maridi na thaa ici gutire SGR ni njuru Mombatha na Mombatha SGR ni njuru na ndege no menye ugicoka murimo twatiga tukiuga ndu iciragia ng'ambia ni arakire nyumba no we rokire wira kuno guitanga mbeca na ni uraitanga na ithui na ndo ndakura mundu wa Ngai you mind your own business thini wa muturire wako tondu waga ku mind your own business na ni kiugo kia Ngai ti muthungu uga ni ndarega maruo roti rwako maithori maya ti makwa
uge twaria Mika ugire Mika chapter 7 from verse 8 auga tho ciakwa mutire na gitumi ona kimwe gya gwika atia gya kungenerera tondu na riria ngwite manenjwe no ndirirugama ona riria ndi nduma-ini Ngai no aritwika utheri wakwa omothe kiriko no githire no rucio Ngai no agatema njira omothe no ngorwo thi no rucio ni njwe ni ngarugama thina wakwa uria munene ingika ni kwiruta nguo gwe tho ciakwa ni kuonia tho ciakwa ni ndahotwo ni kuonia tho ciakwa iria cianyenjeire irima ndimutorie ni mbara mundu wa Ngai ndukanetikire ona hanini kuonia tho ciaku imuhote ndukanetikire tondu ni njui Ngai ni akwehete uhoti Ngai ni akwehete kwibanga Ngai ni akwehete undu ungika thiini wa muturire waku ndukanaumire ota koro ya ngoma ya kuhoteka ndukanaumire ota koro ya ngoma ya kuonia witu marogwita tuhu marokwe nduri kene marokwe nduri rucio rwao we mere I'm a fearfully and wonderfully made and who own my destiny he is faithful uria wina destiny yaku ni mwihokeku uria wina rucio rwaku ni mwihokeku uria turaga kunyitete guoko erire Jeremia before I formed you I knew you and before you came out from the womb of your mother niyo maria mothe ogereire niyo ruo ruria ruothe ogereire na kugo undu mwagirire gwika is to mind your own business only that na ni kigo kia Ngai uthomaga kigo kiu utuko na muthenya wavutwo wira mind your own business amwe no igire Ngai erire Jeremia ni ndaguthurire ni njui wi wakwa ru ndukamakio ni andu bina mbere ndukamakio ni andu Ngai ni wa gucagurire Ngai ni wa gucagurire na Ngai akagutaukwo na ritwa riaku yes na ukorwo we living testimony ukimake gocori rita ria mbere utanacoka riri ona ithuĩ nĩtwekaga mathabu ta mũndũ tukona mũndũ ũyũ nĩ ate makinya mũndũ ũyũ nĩ ate thaha eke hũthĩre gĩkũyũ gitu nĩ athira and I remember hĩndĩ wanjirie woka kũhingũra kaba na tũgĩũkana haha ona ta mũndũ nĩ ngwĩka mathabu rĩu rĩ kũrĩa netiga gũtirĩ nyũmba ĩno ĩrĩhagwo na mbeca kwanja ona wacenjagia rĩtwa ndũrenda gwĩtanio na Kayole wagĩrĩire kwĩra andũ Biafra wamĩtaga Biafra wakinya hau ũgeĩtanio na PCA socio nĩ kũrĩa kwa Bicenta tondu na we urona wera ndũrĩ matigũhota gũkũ understand but one thing you did is to mind your own business wari na many advisors nginya arĩa mangĩakuonire this is your downfall angĩ mangĩakuonire gũtirĩ rũcio rwaku angĩ mangĩakuonire barothi no ũtige wĩra oke woe no menya wari na gatekino matiwe wari na gatekino kare kahana na ndikana wathakagira Mr. Maina nako koja tu wayaga ugakahaguka na ndikuraura kugo he mundu kuona atiriri mundu but one thing you did is to mind your own business when you mind your own business you have to focus you focus na ndora gathutha na nduthikagiriria muno na ndukuwa ngoro tondu kiria gitumaga ukwe ngoro muno ndio uraigua kuri andu gutiri kindu kiuragaga mundu ona gutiri kindu kiuragaga mutumia ngoro ta kuigua rendo mararia horo wa muthuri wake no ikara na muthuri akinyuaga no riria hira sisi kabikuma obetwo na haha aiganite na haha anyuaga hana mutumia ngoro yake emumuthukaga uguo kana ciana ciake ihana na gutiri kindu kile gico noko ta twira ivu kurika twira ivu gukiura tuhoete kwenda mugawa-ini thimu yacomoka gakagwa thĩ kwanja gethaga njeki-inĩ no ndamaidaga my own business you might know sure and I remember one day na ndikũgweta ndungata ya kũhũrĩire thimũ twĩ nawe na gĩkũri mũndũ wa Ngai nĩ ũiguĩte Ngai wega twari nawe handũ kwanje twari gakoroba igũrũ na mũndũ ũcio Ngai akũhũrĩire thimũ agĩkũria atĩ kana nĩ ũiguĩte Ngai wega ũkĩmwĩra nĩ ũiguithĩka thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku na nĩ ũndenda kwĩra andũ ũhoro wa mind your own business even in your down moment barothi even when you are falling down ona ũkĩgwa mũndũ wa Ngai mind your own business no nginya nginya relationship na kile kiratuma andũ aingĩ memene he mũthigari ũrĩa yũragire ũrĩa ũrathire kũrĩa kĩganjo that guy is a good man tondũ mararĩ wĩra na mũjeshi ũrĩa wĩrathire girigiri kũrĩa Kenyatta Barrack this guy was on job but ni tondu wa kuigua andu aria angi no ria maundu maria maragerera that guy areyuraga ira tondu depression ndio kandi kire uragerera depression yokaga andu marauga atia kana andu mararia atia kana andu manyonaga atia no ririkane tugikaba that message goko studio at the great fear
tondu ona ni ndikora ingire kora yu no ndikuria andu makuga atia ndakinya makinya mayari andu makuga atia ndaure makinya mayari na ucio niguo murango uria ngoma huthagira ndendaga uhinge murango ucio ndendaga uikare na kuiguirwo tha na kiria kianinire Hezekia barothi mane kuiguirwo tha hindio andu mokire kumurora murwaru Biblia iga eitururire nginya na thiini akimonia nginya bedroom na kuri indo cia Ngai cigagwo Isaia wa Mose agitumwo ni Jehova tathiguri Hezekia atiriri andu acio ria moyo wega ogo no Ngai amutumire imagine barothi andu mokire gukwe pole tondu wagerera ni wafutirwo wira ni wagerera ruo-ini no Ngai agutumanire tathiguri barothi atiriri andu acio the erutururire ngorori ni amoyo wega number 2 akimwera amuria atiriri ni umonirie thiri ciaku thiri ni kuga atiriri barothi thiri ni iria wina cio you are my friend don't you urutaga wira I don't know that is your secret Ethianga kuona hahe na ambassador ndikana ambassador wa turacokana ne karango ndio hau gatagati ndaumira ku ngamuona guku tondu that is your secret sure that is your secret Delila ndari na fatana Samson true Delila ari ready tondu andu magithoma kiugo kiu wega ri Delila upbraided Samson to the point of death kugo akimo promise to the point of death niki atamuhetagia kegothe mwathani akumi ekatwarie ma we nikita Delila niki atahete Samson tondu Biblia ugirete he pleaded to the point of death gotikeno nginya mwere wake ni ahete Samson but this behind these all things kiria endaga ni amenye the source of his strength na mundu wa Ngai mandori othiaga nao acio witaga family yanyu acio witaga arata acio munyuanagira nao na mukarianira nao muthenya umwe rwimbo barothi aranyineire ndimere no ndimere ta twakiri nawe handu Roine tone CDM kiratu bana siwe sana kedikira jimbo cia CDM oh yagate Roine tone CDM kiratu totika cia CDM kiratu ndi gwetara ndiruine ni ndu ndiramaka gwetara hanini ni rero wakire ro gikomba kana ni weikira wandika CDM kiratu no ndikara wanjirire rwimbo rwa CDM kiratu mundu wake rwathiaga atia hutirio hani ni guerera icio nicio ciamanie ndaga ni ciendaga ndakaigue kaimoya andu ndiakwira baruthi ukethaga gwa CDM kiratu rwa wanjirire rwimbo ru mundu wa Ngai rwimbo ru paro githie gioka ndwaragi horo wake riu ati ni ukarera na uderi ni ukara ni ugakira ugo na wita maithori ugakira uguo na wita maithori kana producer ke damara ni uri arwa ingangoro ukarera na ndonyone na ndonyone na ru handu ndakwira mundu na hende ni goka thira mbere na hende ni goka mundu wa Ngai na ni ukerira na ni ndakwira gutana kinya andu mundu wa Ngai ukerira ni undu mwingi mera ingeo ni kindu gitagwo don't care attitude na tinaoru tia kureka mind your own business faruthi kumarira Ngai ajirire mind your own business I can testify the goodness of the Lord tere dera no ri kangi ma studio doga doma jere nyandaro ginya inyigire kimende jekiona ria muico mwadorithia ya mai mahiu kuruni ndakirire ndari ko mundu wa Ngai rimwe wahota kuhoera thina waku ni endo igana amatekeirwo advantage ni pastors na dina uri na pastors ama pastor no wega tukarie tondu no we muhunje no ni ukuhota ko put wega andu ma understand there is many men of God take advantage cia ngondu iria cina thina iria cina maithori iria cina kia nigana makometwo nao ni atungatiri kana ni andu makiheo sympathy nigana maketwo maguta kure wanjirire akomirwo nake wabici ya mutungatiri agicoka akirwo umagare akainithia. What do you mean? Asa tigai kuigira ndungata cia oimire wabici akirwo no arainithia na muthenya wa deliverance we tiga kuigira ndungata cia Ngai kira kihori ndungata cia Ngai kirire kana gucokia mbeca bwana sibe sana tiga kuigira ndungata cia Ngai kira ndungata cia Ngai kana gucokia mbeca ndenda kuga atiriri nendo igana matekiro advantage in their life
nĩ andũ aigana thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao atĩ ruo rũrĩa rũtũraga ngoro-inĩ, maithori marĩa matũraga ngoro-inĩ, ma nĩ mũndũrũme wathire na nĩ mũthuri wene ũkĩmũitũrũrĩra ngoro agĩkũrĩa ta matumbo ma thate kana cabaci cia hambuda kana cia asiri wamĩta rĩndũ asiri kana iria tũrĩaga twarĩkia show kana iria tũrĩaga twarĩkia show na we ndwarĩ na thĩna mũrango ũyũ. I wish you minded your own business. When you mind your own business sometime nĩ mũndũ wa Ngai heruo ũtakagerera. Na rĩmwe nĩ wega kwĩragwo wĩ mwĩtĩi. Sometimes it is good. Sometimes it's good. Mũndũ anagagia kĩnjĩra woneka wĩigĩte karaibu gaku andũ matimenya studio yaku ĩkũ he kaũndũ ko wikarĩte nginya twagwĩtigĩra beta magwĩtigĩre tondũ makũmenya njĩraga hunjia gwitũ ndũkareke acirika makwende nĩ wathira reke acirika magwĩtigĩre na ti magwĩtigĩre kũmakũma metigĩre Ngai ũrĩa ũkuĩte metigĩra Ngai ũrĩa ũkuĩte nĩ makona Ngai ũrĩa ũkuĩte no hunjia tũhũrwaga mbara acirika matwende na mũcirika ũngĩona pastor nĩ akwenda mũno wĩmenyerere nĩ mũndũrũme aciarĩtwo na gũkũ kĩrangobu nena higo igĩrĩ nena ini rĩtirimaga matu-inĩ nena maru nena magũrũ nena Bwana asifiwe sana na nĩ ndakwĩra mũndũ wa Ngai mind is your own business. That is a first door. Ũndũ ũcio ũngĩbarũthi ingĩtiriha nĩ kĩndũ in the book of Genesis na rĩngwenda tũthomere kiugo gĩkĩ barũthi thĩinĩ wa nĩ tũthomeire kiugo kĩu hĩndĩ ĩngĩ na nĩngwenda Ngai atũteithie mũno na nĩ ũhoro wa Joseph tondũ andũ aingĩ met this point thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao na nĩngwenda Ngai agũteithie thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Genesis gwenda no tũthomere thĩinĩ wa gwenda gũthoma kĩa Genesis in the book of Genesis chapter 40 from verse 14 and 15. No tũthomere thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis 37 from verse 8. Genesis 37 Genesis kiambĩrĩria 37 kwambĩrĩria twambĩrĩrie mũhari wa ndauga cigana ndakorwo ndarũga hau ndakũhumbũrĩrio haha tondũ ndĩrenda tũtigathome the whole scripture to capture hau tũthomere mũhari wa 11 twambe tũigue ũrĩa kĩrauga. Genesis 37 verse 11 nĩguo 11 arĩa aithe nĩ mamũiguĩrĩire ũiru ariũ a ithe nĩ mamũiguĩrĩire ũiru no ithe agĩikara agĩciragia ũhoro wa iroto icio na rĩrĩ ariũ a ithe nĩ mathiĩte kũrĩithia mbũri cia ithe wao gũkuhĩ na Shekemu na Isiraeli akĩra Juthufu atĩrĩrĩ o ta ũrĩa ũĩ ariũ a thoguo nĩ mararĩithia mbũri gũkuhĩ na Shekemu ũka nĩ ngũgũtũma kũrĩo nake akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩrĩ ũguo noguo. Tũkinyĩrio hau kĩu nĩ kĩrĩa tũgũthomaga korwo Joseph ndarĩaria nyina the Genesis 41 from verse 50 nĩgetha tũnyite ciugo icio cierĩ. Genesis 41 from verse 51. Juthufu agĩĩta irigithathi rĩake Manase. Juthufu agĩĩta irigithathi rĩake Manase. Akiuga atĩrĩrĩ nĩ tondũ Ngai nĩ atũmĩte ndiganĩrwo nĩ thĩna wakwa wothe na nyũmba ya baba yothe. Nĩ tondũ Ngai nĩ atũmĩte ndiganĩrwo nĩ thĩna wakwa wothe na wa nyũmba ya baba yothe. Nako kahĩĩ gake gĩgeta Efiraimu. Tũkinyĩria hevo rĩtwa Joseph agĩa mwana wa mbere nĩ tondũ wa ruo rũrĩa agereirio nĩ family yao agereirio kũrĩa andĩkĩtwo wĩra. Ũndũ wa mbere agĩa mwana amwĩtire kĩ? Manase. Manase nĩ kuuga atĩa? Kũriganĩrwo nĩ ruo na maithori marĩa ogereirio nĩ andũ mathakagerio nĩ nyũmba yao.
Faruthi angikohe kindu gia keri kingihinga murango uyu ni kindu gitagwo forgiveness. Na wewe ndeka ithatu tu describe uhoro wa forgiveness. Forgiveness ya bereri ni yaku ya kwerekera. Faruthi utangirekera ugutwara kindu gitagwo guiltiness. Utangirekera tutingiguteithia no ngituro hoya ndi mundu wa Ngai angikohe healing ya mbere ya muturire waku na angikohe kindu ngihinga murango wa maundu maria wekire maundu maria wekirwo, it's forgive yourself. Uge ne ndahingurire murango uyu, I must forgive myself. Ne ndahingurire murango uyu, I must forgive myself. Tondu Faruthi ungihingurira murango ni ndakuheire access ya ngoro yako, ni ndakuheire access ya muturire wako. Kuo thina wari ni tondu kondia kuheire mbeca icio ndungiandogire, kondia kunengerire iguo icio ndungianjikire uria wanjikire, kondi ngiagwitire gwitu mucii ngidedicate nyumba ndungianjikire nyumba uria wamikire, ndungicembirie ucoke kwa dedicate othio gathugume nyumba ni ndakuheire access. So one thing I supposed to do ni gukorwo na ngoro ta ya Joseph, kindu gitagwo forgiveness. Biblia iuga agia mwana wa mbere akimwita Manase. Manase ni kuga kuriganirwo ni ruo ruothe agereirio ni andu ao, ni kuriganirwo ni ruo ruria maundu maria mothe ekitwo. Mundu wa Ngai nigetha uhote guthi muturire na mbere, na nigetha ruo ruo rwehere, na nigetha grudge ici ciehere thiini wa muturire waku, wa mind your own business, you let it go. Ti hao Faruthi no muini uria murata wakwa, ti murata waku, ni murata wakwa riuga ndaditi hauthu guikala na ndoaya ona ti hauthu kugerera maya. Andu angi ndungihota kumarekera, atumenyage ndi tata wanyu wa gwikirio, ndi muru wa nyukwa wa gwikirio, umenyage ni murata waku ma wa gwikirio, ni woragire muru wa nyukwa. No Biblia hatwira atiriri kwarikie guciareka Manase ni kugia kindu gitao forgiveness. You forgive yourself before you forgive others. Ndungihota kurekera ari angi uterekeire. Mundu wa Ngai ni warutire nda ugutura Faruthi ni ugwicokia undu cio na thiini. You forgive yourself and let it go. No athirio kiika no kiuma kwi muthuri na riu hau, you forgive yourself. No athirio kiikora ruo-ini na maithori-ini. Forgive yourself, my brother. Mundu wa Ngai angikohe kioho kinene, angikohe bondage nene, angikohe ruo runene, angikohe maithori manene Faruthi, ni ma mundu remetwo ni kwirekera. Kwaga kwirekera ni urogi, utangiroga nginya ni pastor. Ni ruo kwaga kwirekera Faruthi ni urogi, utangihota nginya kuherwo ni pastor wanyu. Na andu acio nio maturaga kanitha-ini mariraga, maturaga na muturire mbere tondu athi guturia maru gomash aro eha kironda kiri no ngimurikira kiramuriria ndangihota gukwira, ndangihota no maithori maitikaga na agakwira ngereire maingi na matura na bitterness yo ne tuma kirathimo kiere, ni tumaga kirathimo gitikoneke muturire-ini witu, ni tumaga kirathimo gikinye muthi. Hallelujah. Na Ngai witu agituka mwihokeku iguru ria miturire yitu. And that is the thing. Na tukihoya na rikorwo andu aya Ngai no makorwo na kanya ga kwirekera. Tondu mundu erekera nginya Ngai witu ni agukurekera. Andu ingi matura bondage-ini, Ngai ni amarekeire. Andu aria mameheire ni mamufire on with life, but they still in pain. Ketohoe Mwathani ni ndagutia na ndagucokeria ngatho ni tondu wa wihokeku waku. Thengio ni tondu wa utugi no nene wa ritwa riaku gaturume ka uthingu. Ni ndakwambarani na ndakugoca ni tondu witagwo Ngai, na Mwathani we niwe weheragia ruo rwa ngoro cia andu akumutura muoyo. Andu aya ndariria mena ruo, andu aya ndariria mena kieha miturire-ini yao, andu aya ndariria ni matirigagwo uria mageka mona muturire wao, ni amamacokirie na thutha, ni amamekirire ironda cia muturire, ni amekirire njeraha thiini wa ngoro-ini ciao. Muthamaki wa riri ndoka kwaria, reke kumthenya wa umuthi mateithie to mind their own business. Undu wa keri ndamahoera guciarike Manase, ndamahoera umuthi guciarike Manase thiini wa miturire yao. Ni njui ti undu muhuthu, ti undu raithi
wa kumenya ng'ania no tumaga ngere ruo ruru, wa kumenya fulani no tumaga ciana ciako igere ruo-ini ruru, wa kumenya tata witu, mama witu, kana maitu witu, kana ng'ania ne woragira ng'ania witu, no ni kure Ngai urehaga utugi gaturume ka uthingu. Utugi ni gwo ngwitiria andu aku yalabaganda rababozeka yata. Ndukareke andu aya mahinge mweri uyu na ruo, ndukareke andu aya mahinge mwaka uyu na maithori maitikaga mbere ciaku Jehova, maturamareraga ta Hana ateire matuko maingi, Hana ateire miaka mingi, haturagariraga ni Penina nginya riria atuire matua akiuga umuthi ndathi nyumba-ini ya Ngai ndigũthi na muthuri wakwa, tondu ni akundirikania Penina, ni akundirikania irumi, ni akundirikania ruo ruria ngereire. Na Biblia yugaga Hana agithi mbere ya Ngai atagutanja Penina na atakuhutia muthuri wake. And the Bible says that night ukionia ngoro yake, ndaguthaitha ngoro ici cinamite Mwathani, nari korwo wahonia ngoro ici, nari korwo wainamura ngoro ici, nari korwo watirĩrĩra ngoro ici Ngai, tondu Mwathani ruo ruru tigo mehereirie. Ui Ngai ona mera andu ruo rwao mathiaga kumathekerera, mathiaga kumarĩrĩra, mathiaga kumacirĩrĩra, mathiaga kumaruta nguo makiuga nĩ mahingia mĩbango yao. No we Ngai ũriganagĩrwo nĩ waganu witũ, ũriganagĩrwo nĩ mahĩtia maitũ, ũriganagĩrwo nĩ ruo rwitũ Ngai. Nĩ ndagũthaitha mũthĩnjĩri ũrĩ tha, ui Ngai wakwa, Mwathani ota rwĩmbo rũrĩa twĩkĩrĩirwo tũkĩingĩra, tũma maĩ na thakame mahonie ngoro ici, guciarĩke Manase, guciarĩke Manase. Ngoma nĩ athire akĩona kĩhiko gĩkĩ gĩtigakinya, ekĩre ruo, ekĩre maithori. Mũrũ wa ithe witũ kana mwarĩ wa ithe witũ athi gũitũrũra ngoro yake, no maithori na ruo no ũmũthĩreke gũkorwo kwĩna ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndakũhoera ũmũthĩ gũciarĩke Manase. Nĩ njũĩ ti hahũthũ kũmarekera, nĩ njũĩ ti hahũthũ kũreka mathiĩ ũguo matarĩ aherithie, no mbara ĩno ti yaku mũndũ wa Ngai, mbara ĩno nĩ ya Ngai. Ĩra Ngai, I rest my case with you. Ĩra Ngai Mwathani, reke gũciarĩke Manase na mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndamarekera ũmũthĩ. I forgive them. I let it go. I let it go. I know it is not easy. I know it is, sometimes it is not possible, but allow the Spirit of God to take over upon your life. Ĩtĩkĩria Roho Mũtheru yake acio magũtunyire, acio matumire ũbutwo wĩra, acio matumire kĩhiko gĩaku gĩthire, acio matumire relationship yaku ĩthire, acio matumire ũcokio Kenya, acio matumire wĩite maithori igũrũ rĩa maũndũ mothe, acio matumire deport na ũcokio Kenya. I know it is not easy, but there is a grace of God and there is a Spirit of God. Na ndakũhoera ũtugi ũcio wa Ngai oke igũrũ rĩaku Ngai, oke igũrũ rĩa Mwathani, honia ngoro ici, no tirire ngoro ici, ndukareke mahinge mwaka na maithori, ndukareke mahinge mwaka na ruo. Jehova matioi ati ni mũrango wa ruo marahingũra, mekaga ũguo mateithia andũ ao, mekaga ũguo makioi ni arata maraitũrũrĩra ngoro, matoi arĩa maitĩrĩire ngoro ciao, marĩ Dietereve na Apolioni arĩa metagwo nĩ Biblia nĩ aninani, no nĩ woyanaga rĩngĩ. We woire ngoro ya Hana rĩngĩ, ukioya ngoro ya Naomi rĩngĩ, ukioya ngoro ya Ruthi rĩngĩ, no ukioya ngoro ya Joseph rĩngĩ, oya ngoro ciao no mahande rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Nĩ ndamarathima Mwathani, giria ruo rwao na maithori mao. I speak the blessings of God. I decree the peace of God that surpasses human understanding. Thaĩ wa Ngai ũkorwo hamwe na inyuĩ na ũtwarane hamwe na inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru wa Ngai. Nĩkĩo twahoya na twamũcokeria ngatho. Amen. Amen and amen. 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 Thank you. Nĩ ũndũ wa gũtũrũmĩrĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa mbere ni Moras na kina Esther. Thank you and Murimi, Lucy Gashumi, asante sana. Thank you muno Sarah Bogwa na Esther Jao, Lois Mary Derito, Caroline Katha,
Jina David na washeke akina Sarah Raymond, akina Wangui Dongorecho wa Moirainburg, ndo na mwikirathi muno makiria. Thank you Magi WW. Asante sana Lilian wa Irimo. Na timu nena muno kina Ngugi na Blessed Lucy Modogo Doros wa Ngui, Elos wa Ngui, asante Gladys Maina. Thank you. Sarah baby, thank you so much. Na dogegi muno akina Grace Kiaria na Liz Kenothia, Purity Kebuja, asanteni sana. Ndia turute offering nigetha joke gwitekeria tuikirie nigetha tucokererie tukorwo tukirikiria na nambere kuhuthira iri hau screen yaku 0710 18200 0710 18200 0710 18200. Iyo niyo nambere ya ukuhuthira kuruta offering yaku. Tutandaikiria tabarira no rugamiriro ni Express Terrazzo Center. Ici nĩ ngũthi cia wĩkĩri wa Terrazzo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na Express Terrazzo Center rĩu maroka nginya county 47 ciothe, gũtirĩ handũ matarekĩra Terrazzo. Mena Christmas offer, nĩ marĩhagia delivery gũkũrehera mũrigo nginya site-inĩ yaku, no mahinda-inĩ maya ma thigũkũ maranjĩra ngwĩre delivery nĩ free, koguo koraka Gĩthumo na umenye delivery tariguta Gĩthumo makuhete free. Gĩthumo rĩrĩa tura transport mũrigo gũrĩhagio ngiri 50. Wow. Ngiri 50, between 50 to 60,000. Wow. Koguo hĩndĩ ĩyo gũtuĩka nĩ waheo transport free, you're very lucky. Koguo we oraka, whether oraka we Buye, kana oraka Rongo, kana oraka kũrĩa Shamahoho. Era kũrĩa Kakamega. Sikuretwo Shamahoho. Uko uraka kũrĩa Mchangamaji. Wow. Uko uraka kũrĩa handũ hetagwo rĩrĩ. Ũguo nĩgetha ukinye rĩrĩ. Ukinye Diapwani rĩ. Hau kenda ndaheta atĩa. Anyway, hau he weru technical. Airia ko he undu getagwo ndiaririkana. It doesn't matter kana we Meru kana we Isiolo, kundu kuu guothe Express Terrazzo Center marago supply ra material na magagwikira installation. Koguo we oraka mucio waku wa guikara, bungalow, maisonette, flat roof, we oraka flat ya gukomborithia, we oraka apartments, we oraka kanitha, we oraka petrol station, kiganda, borithi, mukawa, thibitari, mafegi, kuguo thana kumekira Terrazzo. Kwa wi hau no wendo ikira Terrazzo, no wendo ikira Terrazzo ni endo a Express Terrazzo Center, umenye mena discount ine na muno makuhete ya gutolea indo ciaku free of charge during this festive season. Ndino ya thiguku yo ni thiguku ire marakuhe, kwa ni uraka ndugwe na wasiwasi, anandiria na ukwetokira namba ya thimu ni 0798 333 000 0798 333 000. Ningĩ no macere hale Eastern Bypass o hale wahetuka Kamakis o hetuke RFH Hospital ni kuna signboard ciao cia Express Terrazzo Center. Namba ya thimu ringi ni 0798 333 000 0798 333 000. Leo na ndine ke producer atarakuonia Terrazzo ni ndo to ndereke kumenya andũ aingĩ matiũĩ Terrazzo ni ndo. By the way, andũ aingĩ matiũĩ Terrazzo by the way ni ndo. Nĩ tutanganaga mũno na andũ aingĩ mũno makĩnjũria bũrũri Terrazzo nĩcio tairũ aca. Koguo furo cia Terrazzo nĩcio ndĩrenda producer akuonie. Nigetha umenye hasa Terrazzo ikoragwo ihana atia, na nigetha hindi ya urathii ugakora handu furo ithaka na niwende wikirwo teo ugake make sure ni urahota kume understand. Tukwamba guikiria no ni tugucokerithia kahinda gatari kuraya. wow. Thutha wa ihinda rĩa mwaka mũgima rĩa kũhurũka rĩu, Hekalu Properties Limited nĩ tũkũmathĩire rĩngĩ, tũrakũrugũrĩria itũũra rĩa riri rĩtarĩ
itarĩ na goro o gũkũ Konza. Karibu thĩinĩ wa Zion City Konza. No ndagĩka 45 kuma JKIA, ithaa rĩmwe kuma Nairobi CBD na ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Brotish nĩ cia 50 by 100 na tũrakwenderia thogora wa 390 cash na 750 na installment. Igĩrĩra deposit ya ciringi 100 icio ingĩũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na ndũkariganĩrwo. Thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed. Gũtirĩ kũiguĩkana thogora ũngĩ ta ũyũ Konza ũrĩ ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Tũhũrĩre thimũ rĩu wĩgwatĩre gaburoti ka raithi Konza. Namba nĩ 0798 008 008. Warie na Farodhi kana 0706 002338. Warie na Alfred ũrĩa nĩwe CEO. Zion City Konza, itũra rĩa riri rĩrĩa ũrareherwo nĩ Hekalu Properties Limited. Ũkai tũigithie Konza tũtonge hamwe. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mametigage tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na ya kũle Dockside na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire. Nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Tacokereria origi. Thank you so much. Nĩgũcagũra Farodhi wa Thayo TV. Asante sana. Twacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩna mũgeni wa join tagwo actually mũgeni nĩ mwenyeji tagwo Alfred Bahati Musau. Rĩngĩ nĩ gwĩtaga marĩtwa mothe tondũ ingĩ mauga matimũĩ marĩtwa macio mangĩ. Farodhi nĩ Mũgĩkũyũ. Hasa wewe pia utuhegeza. Unajua watu wengi baadhi wafikiri ni Mkikuyu. Na wengine Unajua tumezoea kuambia jina Alfred, ajisikia majina hiyo nyingine. Sasa ananiambia hapana, usiniambie Alfred si Mkikuyu. Na wengine huyu jamaa anasikia Kikuyu. Wengine waliniambia anakaa Joho. Mpaka ni kama wanasikia tukiongea hiyo Kikuyu kiwa. Wengine wanasema unakaa Joho. Hata mnafanana na Joho kidogo, Arabu anaitwa Bahati. Huyu ni Muislamu bwana. Anasema huko Hekalu. Watu tunashukuru bwana. Amen. Anyway. So karibu sana Alfred. Salimia watazamaji. Habari zenu, it's good to be here. And you the viewers of Barodhi TV, we appreciate you and we love you. Good. Ni kuna mtu aliniambia jana pale Citizen TV walikuwa wanaongelea kuhusu Konza. I'm not sure. Sijui kama producer alipata hiyo data ama hakupata. I'm not aware. Producer, do you have anything yenye ilikuwa inaongelewa usiku? Okay. Haya. Fine. So, ilikuwa inaongelewa jana pale Citizen TV. Oh yeah. Na I was so happy to see yule CEO wa Konza wakiongelea mambo na technology na sana wakaguza Konza.
Kwa hivyo saa hizi Konza right, left and center. Kila mtu anaongelea kuhusu Konza City. Every week. Everybody. Every week. Jana tumeiongelea hapa na Maina. Oh. Because it's a project we are supposed to give titles yenye tuliuza Eden. Na tumewadi pia. Na Maina akawaambia juu kuna kitu imebaki hapa kwa Alfred, wa make sure hawajakosa. Juu yeye hana, lakini wa make sure hawajakosa. Na aka insist. Because what people don't know is that iko wakati hawatapata plot hapa Konza. It will be too painful. Unajua wakati hiyo offense itatolewa na watu waone nini inaendelea huko ndani. Watu watasikia uchungu. Because watashangaa. Kwani it's like today uenda Tatu City unashangaa kwani watu walinunua lini huko? Shamba imefika over 20 million. Kwani wakati zilikuwa 2 million, 3 million. But kulikuwa kichaka, nobody would have bothered. Hakuna ungeshughulika nayo. Saa hizi kununua kitu pale Tatu. You must be a controversial millionaire. Controversial. Because So what is a Konza? Konza Nimekuuliza hiyo swali, umeona nimeandika hapa. Wacha niruhusu Alfred kwanza ajibu. What is a Konza? Yes. And what is a Konza doing? Okay, so Konza, of course, already it's a community. Konza. Because that name was borrowed from the community Konza. I come from Konza. So I don't come from the city, but I come from Konza. But now, inside Konza, there's a city that is being built. That is called Konza Technopolis. This is going to be the biggest and the only technology city in Eastern Central Africa, or maybe in Africa. You can imagine, you've worked for so long. You've worked for so long, and you want the sure and safest way to bank your money. And a place that you know in a very short time is going to give you equity. Of course, you can buy a land anywhere. It's going to appreciate. But where does it appreciate faster? Okay. Where does it appreciate faster? Where do you get more returns in a short time? So those are the questions that I ask myself. But to answer yourself, Konza Technopolis is being built in Konza. Already imeanza kujengwa. Wanatusikiliza? Si ati imeanza kujengwa. First phase is done. First phase of Konza city is done. This is what was done by the government. They put electricity, they put internet, they put water. Inaitwa public utilities. Yeah, public utilities. And if the government has done it, do you think the government that just wants to put resource and leave it there? The government is going to resource that place because they want equity from it. Wow. And they've seen the potential of having this city there. So you, as an investor investing in Konza, you're taking advantage of what the government also has seen. Yes. Wow, that's great. The phase 1 is done. Phase 1 is done. Phase 2, money was given to be started, and maybe it's already started. You know, these things, they start, and you have to go in there to get all this information. But phase 1 is done. Phase 2 is maybe started. Phase 3 will start. And within a very short time, we will have the Vision 2030 rolled up. Haya, swali ingine private. Yes. Mitabo imezimwa. Bona Farudhi shamba yake imewekwa tanki ya maji na ile ingine iko pale haikuwekwa kwa maji. By the way, na ujue sisi tunaenda simultaneous. Yeah. Konza 2. Uko na fence? Aye. Hapana. Hapana. Nimeweka. Umeweka? Nimeweka. Haya. Konza 2. Nimeweka fence. Oh. These are our customers. Wow. Konza 2 mimi nimeenda nikasema I'm going to secure this place. Wow. Because I can see the growth that is coming up. That's good. Nimeweka fence. Round. Na iko na fence. Konza 1 nitaweka fence. These are our people. Jana, yesterday I was with one of our customers that she's the one that lost her dad. Pole sana, our sister. But these are our people. Now we're going to work together. Hii si safari tulianza ati ikuwe ni relationship ya kununua kumaliza. This is a journey that we started and it's a relationship that is going to be a forever one.
kwa sababu sasa tumejuana. You can never assume you don't know me. I can never assume I don't know. I don't know Wamoyo. I don't know. You know, I know them. They know me. If they have any issue that they are going through in their life, they will inform me and I'll come through. And so many of our customers have done that. So we've started a journey that we are friends and we are partners and we're going to grow together. Wow. Yes. Oh, that's great. Unajua watu hawajui kwa kina Alfred ni Konza. Geshagi kwa. Hebu explain about wewe kukua Konza na wewe kukua unauza Konza sana. Because I know that could be a reason as to why. Watu wanashangaa kwani Alfred na alikuwa amefanya investment kubwa. The reason as to why, by the way, unapata watu wengi wanakuuliza Faruthi, mbona hapa jajengwa? Kwa nini watu hawajajenga space kubwa? Ni kwa sababu ya Alfred and other investors wenye wako na mashamba mingi huko. Hapo ndio tunakatakata ndio watu wanunue ndio kujengwe. Hata nilikuwa nasema hivi. Unaona pale Sinai? Unajua Sinai? Faruthi hapo ndio nikuta amepanda hii miti ya Kasorina. Baadhi ukienda Sinai hapo nini Pinnacle, it's easy to kujua kwangu. I'm an environmentalist. Bas. Utanijua tu. Ni vile siweka signboard lakini kile kiko ni komanda tanki iko kwako. Hapana, no, I've been watering my trees promptly. And Reverend nikwambia in every project that tuko nayo niko na shamba hapo zenye I can maji tunaweza chimba kila pahali. So ni kuchimba tu maji. Sasa au customer kiniambia Alfred we need water. Si lazima nikuwe na shamba hapo. I sink the borehole, we put the water up. So hakuna pahali, hakuna all these projects eventually they will have water. Na sisi tutachimba maji yetu. Ya mimi nilipanda mpaka Tawa mahali haujawahi fika na Faruthi hajaifika. We mpaka the top of the tank. Kuna mahali pengine niko na Tawa, nijaribu kuipanda nikaona hapana. Na kama najipenda sana. Uogopi heights. Siogopi heights. Unajua yeye mmoja mwanajeshi tu. Unaona sasa. Hawaogopi kukufa. Mimi sitaki na kufika nusu. Sasa wewe unaweza rusha barudi na parachute. Kama umeona ile kwa hewa. Ile ferry jamaa amejirusha kwa maji. Leo pale niko ni ferry. Kuna jamaa amejirusha kwa maji. Sasa watu wengine nilikuwa sikia kelele wanashtuka. Jamaa amechomoka tu kwa ferry. Akatishia watu mimi najirusha na akajirusha. Although amerescuewa na hao ni wa maji. Alikuwa na So you can imagine atishia unajua the place is so deep. Ile very deep kwa sababu hapo ndio meli zinapitanga. Mambo ya maji hapana. Sasa mimi juu na maji acha nika hapa duniani. Juu haiti siogopi. Haiti siogopi bana. That's it. So kwa kina Alfred ni Konza. Ebu tell us why mbona ukafikiria kununua kwenu? First history ya Konza. This was a Konza Cooperative Society. Hiyo shamba yote ilikuwa karibu 10,000 acres. Ilikuwa kubwa kushinda the city. Wow. 10,000 I think. Yeah, 10,000 acres or 13,000. So this was a members land. They used to keep animals, cows, goats, sheep. And every year they used to have dividends from the milk and whatever has been sold from the cooperative. But lakini sasa unajua eventually patterns za mvua zikaanza kubadilika. Wanyama wakaanza kukufa, mbuzi zinakufa. Unapata there's not so much production. So I think watu wakakaa chini wakasema this thing is not beneficial to us anymore. Kila mtu apatiwe share yake. So wazee wakapewa and those are the elderly people. Wengi sasa wako in the 90s, 80s and 70s. And of course there are also other young members. So in that nini ikaisha, kila mtu akapatiwa shamba zake. 10.8 acres every member. If you're a member and you have shares, you got 10.8 acres. And some of these elderly people, they had that is back in 2015. 2015. So wengine walikuwa wagonjwa, wengine wanahitaji pesa. So that's the point that they sold it. Guess what? Mimi nikinunua hizi shamba zilikuwa kwa allotment. Sasa hata nikiambia watangazi wangu ama wetu that mimi nauzia shamba kwa allotment, I don't think they will buy. Wataogopa allotment. Watasema haina title.
I risked that. I risked that much because nilikuwa najua history, I knew the people, and nika commit, and that's where we are now. But then most people wali avoid kununua hizo shamba juu hazikuwa na title. Hazikuwa na title, Kuna one of the assistant director tuliongea naye akaniambia mimi nilikuwa naomba asinunue. Sinakumbuka akiniambia alimwambia Alfred asinunue. Hata baba yangu akanunua huko aliambiwa asinunue. Sasa tumekuwa majirani huko kwa kwanza. By the way, Alfred is one of the risk takers wenye saa hizi wanavuna. Sure. I want to imagine hata watu wenye wako pale Tatu City kuna wao walijua zikiuza pesa kidogo kwa hiyo area. But today they cannot even own anything there. Sababu hawakuona ile dhahabu ilikuwa imefichwa hapo. The same thing with Konza. This time tunauza 690 cash, 750k installment, a deposit of 100,000. Kuna mtu bado ataona angalia aseme hiyo Konza mnasemanga hiyo kitu tunaingoja mpaka lini? It is now evident na producer nataka uniweke hizo video za Konza. Konza is there. It is no longer coming. It is already there. It is no longer a story. Of course. It is a reality. Saa hizi hata haifichwi venye ilikuwa inafichwa kitambo. Saa hizi iko inaonekana. Na kila kitu iko. So ni vizuri tuwaambie saa hizi ikiwa una uwezo invest as much as you can pale Konza. Wewe ukisikia kitu inauzwa Konza, bora uhakikishe ni mtu mzuri anakuuzia na atakupea title. Kwa sababu kuna watu walichezwa zile nyakati za mwanzo. Na mtu hapo alikuwa mchungaji. Kuna watu sana walitendwa. Kuna mtu niliongea na yeye juzi akaniambia, unajua alikuja hapa US akatukoroga tukawekelea alafu sasa akaenda hivyo. So poleni sana. By the way, I have even a friend of Afarodi. Hata ni jana alikuwa akiniambia alikoniwa huko more than 20 acres. Lakini hizo enzi za wakati ule. True, but unajua saa zingine unafanywa kitu kama hiyo uwekwa uoga ndio ukose kuona. Yeah, that's true. So this is a high time to actually this is one of the recommendable projects to invest right now in Kenya zenye zinaweza appreciate sana. So ukitaka kitu ina appreciate haraka. Do you know you can buy a land in Konza in the next 2 or 3 years uiuze na uanze kujenga. Yani uiweke tu ya speculation within 3 years, actually between 3 to 5 years unaiuza na inakujengea nyumba. So Konza sio kubahatisha. Na maana si kubahatisha. Suite family ya Farodi TV wananunulia uwanja wa kanisa huko Konza. Ni Jege International Church huko. But there will be a lot of international things there. It is international schools. So I build an international church. One thing is that hizo shamba unaweza zikopea. Usione zikopea. Unaweza pata kuna watu wameinvest 100 acres. Wewe unaona shamba unafikiri ni shamba mingi. Kumbe ni shamba tu ya mtu mmoja. Amenunua 100 acres pamoja. Anangoja kujenga something. Tuseme ni kama yule amejenga phase 1 to phase 14. Hapo tu phase 1 to phase 14 zimefuatana zote na amefence zote. Unaona? Na akaanza kujenga. So it's just the same. Koguo agikorwo vio ni wendaga kwirĩrwo kindu kingi guteithia na kindu kingi guthondekera mbeca cia na ihenya ne Konza na ni ndeke ngumakie by the way ona no korwo ndukendia guku ni ku develop tondu kiria kirathondekwo kuria thiini wa Konza City ni kindu na we mwenyewe gigaguteithia na giteithie njerwa ciaku rimwe no wage ku understand uria ndirakwira tondu ringi nduri Kenya kana ringi ona ndore ratuma matirahota kuona Konza thiini of which matingihota kuona Konza thiini no tukuonirio uguo turakuonia tondu haria barabara-ini ndungihota gucuthiriria ti wone thiini. It's actually difficult. No mundu wothe uthikiririe na akagura. This is our 6th project. Ngociria ni ekite mathabu wega and could be very soon ni kwambiriria kugetha. Ithuothe rona hatu investors yaku. By the way, me I can buy Konza as many plots as I would wish to. Isipokuwa ni pesa saa zingine. But wewe wekelea tu deposit. Huko kwingine wachia Mungu. Wekelea deposit. We have less than 10 plots. Wekelea deposit. You never know. Things are changing. Hii Kenya hii. Hai. Kuna mwa wako letu igi recommend mundu renda mbeca cia na ihenya na kundu gugucenjia na ihenya
eciria horo waku. Otherwise ako ni ura invest Kenya na nduri ura invest Konza aba urugamie maundu mothe wambe wingire Konza tondu you will surely make money. Wanyita horo ucio mimi najua utatengeneza pesa. Koguo ngurikiria hau no ni wega ngwire gwiciria horo wa kundu guku na ni ukandirikana to nginya woe bro tigire. By the way onoko kuri ndu moete nginya 4 na 5 oyo onokoro ni kamwe but the value iri ukaruta guku gushi ni mwa investment iri wakenera muno ni juwa na invest muno no ni mwa investment iri wakenera muno na ikuhe mbeca cia na ihenya. Ngoda wa namba cia thimu 0798 008 008 0798 008 kana 072 0706 002338 0706 002338 na no wega gukuririkania so far twina university ithatu guku mwena wa Konza City tukiambiriria kwario na Open University of Kenya, riu Christ University irambiriria admission early next year na Oriara University iri ground igiaka. We are not sure kana kwina ingi ciambiriirie because it's not updated. Mutapata kuna international schools bado maybe zimeanza kujenga. By the time unaambiwa kunazo, be there. Usingoje uambiwe, be there. I know and I'm sure some of these companies zenye zinaeka hostels na zinauza manyumba utapata zishaingia huko tayari na zinajenga. Ama utaona zikihit ground and you're like okay, hawa ni akina kwetu. Hey, kwani walikuja lini huku? Unajua wamechipuka just from nowhere and they are everywhere. So utashtukia wako hapo kwetu wanajenga. Na the moment utaona wako hapo kwetu wanajenga, believe you me, price ina shoot. So fanya hesabu yako. Namba ziko hapo 0798008008 ama 0706 002338. Na kitu kingine ningetaka kuambia, I've realized watu wengi wakiinvest Kenya hawafanyi research. Hawafanyi research. Na I've also realized watu wengi pia wanataka tu kujengewa sana na makampuni. I don't want to discourage you, but heri nunue shamba alafu ukikuja Kenya uziuze ujijenge. Sure. I have seen people crying. I have seen people sinking into depression. So afadhali nunue shamba ujuange ninunua shamba na niko na title, nikienda Kenya nitaiuza nijenge rather than kumwaga pesa kwa mjengo. Anyway, that's an insight na kupea wewe, fanya hesabu yako. I'm told ile video iko tayari, maybe inaweza chezwa kidogo at least tusikie maneno yenye iko huko. We've hosted the Malaysian business community in Konza Technopolis yesterday, and we've been able to showcase what opportunities we have in Konza Technopolis. Most of the investors that we hosted yesterday were investors in technology. Konza Technopolis, we have a national data center which provides this opportunity of interacting with the Malaysian business community in tech. For example, we've been able to interact with investors dealing in drone technology, which is a new emerging technology that as a country and as Africa, we need to adopt. We've also been able to interact with investors in the emerging technologies like AI, machine learning, and big data. And these are investors that are so important to Konza Technopolis in order to be able to realize the vision of a digital economy. Now, as Konza Technopolis, we want to be at the forefront of providing the Malaysian business community the gateway to Africa. We are ready with the infrastructure, and we are ready to support their entry into Kenya and also access the African market. We know that Africa is the next frontier of business, and it's a good time that the Malaysian business community has trained their focus
into Africa. And Konza Technopolis. We have been in the business for the past 25 years. Yeah. MDET's primary mandate is to drive digital economy. So we have about 2,700 companies under our care, and we believe that they have quite enough experience in terms of serving domestic market and ASEAN market. ASEAN market with population of 350 million. So we believe that it will be a good experience for the companies from Malaysia to be able to penetrate Kenya. Because when we come to Kenya, we look at the potential of the Kenya in various sectors, for example, agriculture for the drone, financial services for cybersecurity. So that would be something that we believe the experience that we have gotten earlier in Malaysian market and other regional market will be something which is beneficial to the Kenyan, which we believe through a right partnership we can build up the capability and ecosystem in Kenya to make sure that we can support the transformation of Kenya towards a better governance in terms of using technology to promote certain sectors in their economic development. Yeah. Yes. Going forward. We are moving towards Vision 2030, and that is the target that we have. We are currently accelerating the impact of Konza Technopolis, and through such partnerships, we believe that we are going to achieve the vision of Kenya's Vision 2030 within time. And looking forward, as part of the mandate of Konza Technopolis Development Authority, is to ensure that the investors are settled in Konza Technopolis. We believe that with such partnerships with Malaysia, and looking at even cities in Malaysia like Cyberjaya, they were started some 27 years ago. Konza is currently on the 12th year. We believe that with such partnerships, then we'll get the quality investments that we are looking forward to develop our digital economy. So Konza Technopolis wants to be at the forefront of any additional new technology that emerges. We want to be at the forefront of any new emerging technology that comes up. And through partnership with Malaysia, then we are facing a situation where, as Konza Technopolis, we are going to achieve our digital economy the same way Malaysia has done. You find that in Malaysia, the digital economy contributes to above 24% into the GDP. Currently in Kenya, we are still not yet there. But we believe that with such partnerships, we will hit the target and even turn around the fortunes of our country. Aya, gweciria riboti ciothe mwena cio. Ithuĩ tũtikuongerera kiugo kĩngĩ ona kĩmwe, namba cia thimũ nĩtũkũhete. We actually sourcing. Kila mahali kunaongelewa kuhusu Konza, I'm always standby kuhakikisha lazima upate hiyo information. Wow. Juu Konza is home. Konza is home. Yeah, but Konza is home now. It's no longer an investment place. Ni nyumbani. Kama hauko nyumbani basi uko wapi? And east or west, home is the Home best. is the best. So, Konza is not an investment place. It's home. So you have to be home. So mimi sifai kuambia investor, kuambia uende nyumbani. Yes. Wow. So kwa wale wako Kenya na wale wako diaspora, si mkuja nyumbani. Nyumbani ni Konza. Nairobi itakosa ladha very soon. Hautasikia watu wakisema Nairobi. Sasa ni wapi kutoka Konza? No, Nairobi haiwezi kosa ladha. Kuna wala Nairobi. Because sasa yenyewe kama watakuwa wanaenda KICC. No, if there's anybody who wants to invest in Nairobi, they can still do it. But at what cost? Unajua, why do you want to invest in a whole city? Kama sasa kununua shamba hapa, hata hapa tu tuko hapa, ni over 10 million lot. Where we are, 10 million, where we... Na unajua haiendelei tena. Saa ishaenda ni 10 million. Yeah. But utasikia ikienda maybe 15 million. But Konza itapanda. Yeah. Because kule kuna grow huko kusha grow. Kwani nini nyingine utaambua ati inajengwa hapa Bicenta ndio hii shamba ipande? Utanunua hivyo hivyo. Sasa ni willing buyer, willing seller. Ile amount unapatiwa ndio unanunua. Exactly. If you can do a research of Umoja Inaco, just the other day, ilikuwa black cotton kila pahali. Yeah. Inaco Umoja. But now you can't afford it. True. Just buy, wait, developing, wait 5, 6, 7, 2, 3, 4 years. Anyway, tukurekeria hau. God bless you so much. Na bashi ya gwetia mafu
ni 0798008008 na 0706002338 tutigetie less than 10 plots ihenya ria kuri gutoma wigwatire kundu gwa bata muturire-ini waku. Ngerekereria nguririkanie 13th Alfred 13th tutakuwa tunaenda children's home 13th of December pale Eroi Children's Home iko pale Kahawa Sukari. Kwa hivyo tungetaka ukue nasi. If you are able to attend, please do. Kama utaweza kusupport with any donation, unaweza tuma manguo, unaweza tuma pesa, unaweza tuma chakula, anything. 13th kutakuwa on a Friday 13th December. Tutaenda huko tuwafulie manguo, tupike pamoja, tukule pamoja, tusherehekee siku ya mapema pamoja, and tutakuwa na wakati mwema. Huko ndio tunamalizia mwaka kutoka hapa kwa Farudhi Wadhayo TV. So if you in case ungetaka to join ama kukua pamoja nasi ama kukua partner kwa hiyo event, unaweza tumia hii namba 0718 4433 0718443333. You can donate baadhi ya hizo vitu mekewa hapo kwa screen. Mahindi ama dry cereals, we have unga, we have unga ya ngano na ya ugali, mafuta ya kupika, sabuni, diapers, we have vitu kama sanitary towels, we have vitu mingi zenye huwa zinadonetiwa. Hata manguo ukipata ni sawa. So you can donate at any given point. Ikiwa uko na kitu ungetaka tuchukue from your shop, you can call 0718 443333, or you can send any amount just to support that noble cause, na tutafurahia. So make sure any of the things that unaona hapo kwa screen ungetaka kujitolea, huko ndio Farudhi Family tunafungia mwaka wa 2024. Yes. Kwa hivyo tumekukaribisha Alfred na pia mchungaji. Thank you. Hiyo siku ni siku muhimu sana ya kufunga mwaka. Kwa hivyo ni Thika Road tu hapo kwa Sukari. So ni karibu sana. Ukiwa uko Kenya na labda umetoka nje ya nchi na ungetaka pia kuungana nasi, we invite you officially. Will you join us that day tuweze kusherehekea na hawa watoto na tutashukuru pamoja. So thank you so much and God bless you. Thutha wa ihinda rĩa mwaka mũgima rĩa kũhurũka rĩu, Hekalu Properties Limited nĩ tũkũmathĩire rĩngĩ. Tũrakũrugũrĩria itũũra rĩa riri rĩtarĩ na goro o gũkũ Konza. Karibu thĩinĩ wa Zion City Konza. No ndagĩka 45 kuma JKIA, ithaa rĩmwe kuma Nairobi CBD, na ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. British nĩ cia 50 by 100 na turakwenderia thogora wa 690 cash na 750 na installment. Igĩrĩra deposit ya ciringi 100 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na ndũkariganĩrwo. Thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed. Gũtirĩ kũiguĩkana thogora ũngĩ ta ũyũ Konza ũrĩ ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Tũhũrĩre thimũ rĩu wĩgwatĩre gaburoti ka raithi Konza. Namba ni 0798 008 008. Warie na Farudhi kana 0706 002338. Warie na Alfred ũrĩa nĩwe CEO. Zion City Konza, itũũra rĩa riri rĩrĩa ũrareherwo nĩ Hekalu Properties Limited. Ũkai tũigithie Konza tũtonge hamwe. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mametigage tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na ya kũle dockside na makĩona ta ya thakara. No maikaikara magĩciria nga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyorokio
kĩhunyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terazo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terazo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terazo floor-inĩ ya nyũmba ya ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terazo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terazo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Hihi nĩ ũĩ taũni ya Matu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya? Kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo, we ũigithagia na ithuĩ nĩ wĩigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matu kuma gwa Villamax Properties. Ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road, ndagĩka 20 kuma Matu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market, no ndagĩka 1 tu kuma gũthiĩ mũkawa mũnene wa Thatha Hill Resorts. Ploti ici cia 50 by 100 irĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima, macukuru no gitĩri nĩ mũgacĩrithie. Tũrakwenderia ciringi 400,000 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Nisi Gardens Matu kuma gwa Villamax Properties Limited.